Nyine Njerete kwa tata kule ndarutaga kivarua twina my wife wa wakwa wa miaka 2 na tukani na thiko 2 tukaigwa ni tukuinuka mwari wa tata akaruga makera nyina tamera mai maruga mendore ka Thuruari ciakwa ciothe iho. What do you mean? Ni reka ngwire brother wona ngeragia ndi no rume. What do you mean? Ini ikwa utiri kindu Njerete ta gutubira na mutumia wakwa gutubira ni najaragia kuria mikawere tathiago muno agekera bikini niguo ndukana no wendete muno gutubira ria kwenyukira uguo maita meri oigua atiga kuihurio na roho oigua wathio mahatari gukiria roho uragia ngai riro ria kwa mwathani ndui utuko ndumaine ndungiriona riu mai-ini handu oigua ukinya mukihana kirenge no riu mai-ini ayo kauruka uguo wikage mai uguo na maguru we hare wikarire hare na wakwa ndonagio gutubira agiko nenda kuonio gutubira ni nie iti bondo ti ukihuta utie mutumia wakwa nyondo gutubira ni tikaga advantage na guoko kuigagio na harungu rwa atumia nduramenya niki kurahuti uguo mutumia akiwa ngai ugecia ni mai na ni kurikia ararikia awe ngundo nikiaiga ngundo kindu yele ungenda nyukwa na thoguo makoro maria arataku iguru ria gukoro maria aciari aku tonga okay tondu utari ni magukumena kunyararaga ta shit ona ciana ciaku cingikorwo riko-ini ciana cia yua brother uria mutongu ciuke wone ciaku ciaingatwo eherai niguo kageni hau ni ma eherai niguo kageni hau ni ma na thii mutahe mai na kuria thii mutahe mai na kuu na muhure nyororoka niguo kageni nigetha mana maku maingire gwakwa nyukwa nyumba mena maratu ma safari boot mana ta mayoka kugathiriria koko no kaigua ginya nyukwa ugite tathi na hau thini muoe maegi matumbe maegi meri na tutu tukuhiagira ni bara haha oye tutikoetwo kindu acio ni waciari tukuneagwo thaburia tukurea ngima acio ni waciari aria twina brother nake muthuri ndangikurathima atarite akahuna nikio arera Esau oya migwe yaku na matimo maku thi ugacerie kanyamu kaiguima uka uthondekere ndahuna ri ngurathime niguo honia thoguo we tigorimo akuga thoguo ni ahuraga umaraya uwe nyukwari wa kaigana Wazia nyukwari wa kaigana nyukwa tiwe wa breakire thoguo ahurite umaraya gathura nyukwa ni guthura thurire gatagate kari othe akoragwo nikio kanitha-ini pastor amurie ni ugutiga aria angi othe akiuga oko wina hakiri menya mariho awe ngundo nikiaiga ngundo kindu yele mundurume mugi wina hakiri urahuthira campus ri ni ehithagira niguo nikio ciugo cia gikuyu ciugaga mundurume ndonagia mukanjegeke cieri ndukamwike uguo mutumia ekagwo uguo no ino naramekire okunikite ino ri nake mutumia akarima niguo nake akehithagira twake mutumia kugia na account yake ti mehia ya niguo agirwo kura ni muthuri agikura na ki angiambia kurira hau murango-ini ni ndakugeithia wi mwega murata wakwa ni ndi mwega muno na njitagwo SYMO K karibu sana ndakunyita ugeni guku gwitu na ngwiraga ukeigua wi haria hagirire na ngikuririkania ati ndire ndiratiga gukwenderia broti cia kuma gwa Tayari Lands and Housing na nitarite mwena wa Nanyuki na ni ndiramuhimiza muno na ngamuria na gitio tondu ni ndiramenya niki giki ndiramwitira mwena wa Nanyuki ni gutwika city nene muno I'm not talking about town, I'm talking about city tondu ni kundu kura expand muno na kwina investment nyingi muno na ringi ona mundu ni akirora makambuni kuria maratengera na kana andu aya tukiguaga andu aya nene tondu ni ngionaga taru kambuni ya Safaricom igurite mugunda munene muno hau he mugunda njiguaga wa munene fulani he kiwanja giakagwo na hau mbere gitagwo gia muthaki mubira gitagwo Samuel Eto'o uguo kwina opportunities nyingi muno na nikio raigua ngikuhimiza ngakwira murata wakwa ni njui waigithia na project ino mandukerira na ni ukandirikana muthenya umwe uge tumugunda tutu twendagirio ni SYMO haria 180 ngigora uguo na itheru tarora tha icio ria kuhana uguo please ndugetikire kuhitukwo ni project ino na kambuni ya Tayari ni ngenagia muno tondu ndigutengeragia
wĩyaragia ũkauga kĩrĩa wĩna kĩo bata nĩ within 6 months ũkorwo ũrĩkĩtie kũrĩha broti ĩyo ũguo tamaka we no wĩtigithirie ngirigana rĩa ite ona ũngĩkĩgania maita matandatũ rĩ nĩ ndĩrona tibia nyingĩ ũgũkorwo kĩrĩha tondũ ta rĩu ũngĩkĩamba wĩigĩrĩre ngiri 60 rĩ mĩeri ĩno ĩngĩ 6 nĩ ndĩrona nĩ ũkũrĩha wega na nĩ handũ hega nĩ thahabu ũrenderio ĩno nĩ thahabu mũthuri na mũtumia na ona rika rĩrĩ inini no nyende mwĩtĩkĩre kũigithia na tĩri tondũ tĩri ndũteaga tĩri gũtirĩ hĩndĩ ũgate mũgũnda thaa icio no ũngĩgũra ngirigana rĩa ite I'm telling you the truth next month wĩigue kwendia handũ hau ndũkahendia ũguo ũkendia bei njega tĩri no wake kũndũ kũu nĩ kũrarĩmwo ũguo nĩ kũndũ kwega piũ Olpejeta Conservancy ĩ hau bypass irakwo hau ya kuma na nyuki tu Isiolo ĩ hau nĩ kũndũ kwega piũ na ndĩrenda ngwĩre rĩu ũrĩa ndĩrakwenderia broti ici wa mbere nĩ cia 50 by 100 na nĩ ĩrĩa njihũru wega 50 by 100 ũkenderio ciringi ngirigana rĩa ite wagũra cash na ngakwĩra ho nĩ ũraheo mweke wa kũrĩha na installment plan ĩroka 210 ũkaigĩrĩra deposit ya 50 kana kĩrĩa ũkuona ona ũngĩkĩona igana kana wone makĩria moguo nĩ wega ici ingĩ ũrĩhe na mĩeri 6 warĩkia immediately ũkaheo title bei ĩyo ndĩrakũgwetera nĩ including title deed warĩha mbeca icio ndũgũcoka gwĩtio mbeca ingĩ arĩa mũgũgũrĩte ngai amũrathime mũno na nĩ njũĩ nĩ mũkũmenya ũguo ndĩmwĩraga haha atĩrĩrĩ atĩ kũndũ kũu mũtikerira tondũ broti icio nĩ igũrĩtwo mũno rĩu cirathiĩ cithirirĩkĩire ũguo nĩ ngũkũria we wĩ hau hihi na nĩ ũrendaga kwĩgĩra na broti gũkũ tiga gweterera hũra namba ĩno 0715999909 kana no ũhũre namba yakwa na niĩ ngwĩraga no ũhũrĩre wahũrĩra ngakũhe mapu ũgĩcagũra kĩrĩa ũkwenda ngakũhe paybill ũkarĩha then from there ngakũhe agreement na receipt tugeterera title yume aikorwo we gukuna no wende guthie kuo ri nducere kuria office Thika building yetagwo Emco Plaza ikoragwo wi hario kingira Thika stage yetagwo Gatitu hau opposite gukiona fetro ya Shero Emco Plaza iha uthie ku third floor room 303 ndigukora office na wagithie wa makora kuru ri ni njui ni guthie utwarithitio wega kundu ku kwina indo ciothe ire cibataranagia thiini wa wendi-ini wa migunda muthenya wa umuthi ni ndacererwo ni muthuri na Bishop twendete muno ni rimwe ni njigua de tempted kumwita bazoo no gona le Kenya be nyinire kanua ithigi na ni muthuri twendete muno nani ni ndimwendete muno ngwiraga uyu ni Bishop uyu ni baba witu he's a counselor he's our dad he's a philosopher niguo how did I ariama etiguo ariama na ndĩrakena mũno tondũ rĩu thikũ ici Bishop ndĩrakena tondũ ndakomatha nĩ ndĩrakuona na he hĩndĩ ndakomathĩte mũno ngakwaga rĩu nĩ ndĩrakena mũno nĩ njagaga rĩmwe tondũ ũndũ ti ũmwe ta taki audio nĩ ti ũmwe ngwĩragwo ũndũ ti ũmwe taki ũndũ ti ũmwe ta rĩo rĩu rĩ nĩguo kũtuĩkaga nĩ tondũ rĩu rĩ ndũĩ reke ngwĩre SYMO nĩguo mũtũrĩre ũyũ tũratũra rĩ ũhonokio na mahoya rĩ nĩguo ĩrutagĩra wĩra mũnini mũno ũhonokio na mahoya nĩkĩ kĩrutagĩra wĩra kĩrĩa kĩrutagĩra wĩra mũingĩ rĩ nĩ gũthoma campus nona nĩ gũthoma campus nĩgetha ũkamenya ũkũgeria family yaku nako hau ndinanyita Bishop ndege ngĩũmbũka igũrũ rĩ igũrũ gũtirĩ bara nĩguo na gũtirĩ passage ũngĩkora mũkĩra wa barabara igũrũ kĩrũgamia ndege no ndege yũrĩte ũmũrie kũgera nako ĩthima na gũtirĩ mũndũ ũngĩkwĩra atĩ wathiĩ wakora gĩthukĩ thi mwena wa ũrĩo nĩ ũkora mũtĩ mũnene ũcoke mwena wa ũmotho nĩguo ndege kũrĩa igũrũ gũtirĩ nĩma ndege matui kũrĩa igũrũ rĩ ĩtwaragwo nĩ kanyamũ kanini mũno getagwo campus nĩ ndanyita rĩu nona campus nĩko keraga ndege nĩko keraga pilot wathiĩ kilomita 2 ũtane right ũthiĩ nuthu kilomita ũtane left nĩguo wathiĩ kilomita 3 rĩ ũikũrũke nĩguo tondũ rĩu wathiĩ kilomita 1 nĩguo kũrandi nĩguo kanyamũ karĩkũ kanini mũno getagwo campus na campus nĩwe tũmaga passenger yothe me ndege-inĩ rĩ makinye destiny nĩguo
Na campus ndikoragwo na passenger aria makoragwo ndege-ini. Ikoragwo na pilot. Niguo. Koguo we niwe pilot ya family yaku. Ungiaga campus ri. Okay. Riu ungiaga campus. Ni ukuringa ihiga. Ni ukuringa ihiga. Niguo. Nayo campus ya life ri. Ni weno. Okay. Campus ya life ni weno. Niguo. Gutiri kindu gikoragwo matu-ini Ngai atigirie. Indo ciothe ikoragwo guku thi. Okay. Matu-ini tugathie kuhuruka. Indo ciothe cie guku. Ona uriri ni mwega ati no uhuruke na wonere kana ho. Uriri nduire tuthia uriri. Gathaa gakinya. Indi. Ugathi na mama. Hau ni hegega. Ati no mone kana tondu tuigi tumaga hau. Ona ko ukiro tuigi twa mahuti-ini. Aja. Riu ungikorwo wi mundu na nduri na campus. Kuri andu megukuhinyiriria. Okay. Thiini wa life. Toria ciana nyingi umuthi ihinyiriirio ni aciari. Ni kwaga campus. Ciana cio cienyewe itire na campus. Okay. Na aciari matire na campus. Riu koguo ni wona githogothogo kiria gikoragwo family-ini iyo. Niguo. Mathiaga matoi marathie naku. Na matire mundu mangiuria. Tondu ria mangiuria ri no ameriire na kuria thiaga. Niguo. Na tio kuo marenda guthie. Koguo riria waga kiugo kia Ngai thiini wa muturire waku ri. Niguo. Ni wathie utari na campus. Okay. Ndio kanona. Niguo. Na wathie utari na campus ri. Niguo tuga na gikuyu kiega kinyitwo ni andu othe ni wate mbaũ. Okay. Ukaigua mundu ucio ateithirie mucie wake mbaũ. We. Na nima toni athire campus. Mwanake ucio ateithirie muka mbaũ. Ciana icio ciateithirie aciari mbaũ. Aciari acio mateithirie ciana mbaũ. Ciana icio mateithirie ciana mbaũ. Magire campus ya. Riu guteithania mbaũ ri ni kwaga campus of life. Okay. Ungienda muhiki mwega onekaga ogerete haha. Nginya muhiki. Eni. Ai. Ngai ma seriously. Muhiki uramuona. Ngora muhiki wa bata muno. Bible-ini. Tondu kiugo kia Ngai kiroiga thiini wa Psalms 119 verse 105. Kiugo giaku Ngai ni tawa wa kumurikira maguru makwa. Na ni utheri wa kunyonia njira. Niguo. Riu ungithie ucemania na mundu utakiri mwega wina tondu wi mumurikire. No riu makariganirwo aya mariganagirwo atiriri. Psalms 119 verse 130. Yuga kiugo kia Ngai gigitaurwo kirehaga umenyo kuri aria mena ugi. Okay. Koguo kiugo kia Ngai gitirehaga umenyo kuri mundu utari na ugi. Niguo. Kirehaga umenyo kuri aria mena ki already mena ugi. Niguo. Nakio kiambiriria kia ugi ri tutirakionire program iyo ngitore ni gwitigira Jehova. Niguo. Gwitigira Jehova ti guikarago uu. Mumaku. Aca gutiko gwitigira Jehova. Gwitigira Jehova ni kumatha uria atendaga. Umathe uria atendaga uikare njara haria atendaga. Uikare uria endaga. One. Riu ungienda wage kwatakwo ni shaitani no wagire kindu giake thiini waku. Tondu ndari na kindu arakwata. Ndari kindu giake thiini waku koguo ndari na handu angiingirira. No ugikona na kanyamu ga shaitani thiini waku ri. Ni ariuga ndathi kurora indo ciakwa. SYMO. Na ciana citire ndokeirwo. Na ciana itikire ndokeirwo koguo shaitani no akurokere thaa ciothe. Rucini utuku thaa ciothe. Tondu he kanyamu gake ohithite thiini na niko agiuka kurora. Ithe wira ndega kande mwendeirie mundu nyumba no ikira mundu ucio no agura nyumba yakwa yothe na agurite goro no ikimura kamucumari gaka gaka ndina kwenderia gaka ni gakwa ndukirutio thinako ugire ndukwendaga nyumba ni ndakwenderia no kamucumari gaka ge guku thiini gaka ndina kwenderia kanda yo no ria nyumba hana na compound ikiuga no problem niguo kauga ukikira ngero bishofu kamucumari riu mundu ucio athiururuka gakona ngui nguo iguthitwo barabara-ini agekira ikunia agoka na ndirahura huti agoka akora makiria sapa agacuria ngui nguo hau na koimona ndekumageithia takina bata nao makigurire nyumba na bata na kamucumari tondu kwina kindu giake kuu agathie uguo ng'ombe igaciara kihuno akoya na nwe matingeheria
acuririe indo buthu toni gake nguo hau nyumba ikihura muruki ugwithama kinya mundu ucio akiuga ndikwenda nyumba eno agikira mundu uria nie ndienda kwendia nyumba eno akimwira riu ona ungiendia ndui gutire mundu ungigura kamucumari gakwa keho kuguo nyenderia mundu uria agiuka akigura nyumba iyo eta Thuruari price we toni atigetie kamucumari riu kamucumari kau niko njiraga andu wimenyerere mundu wakona kamucumari ga shaitani thiini waku toni aricuragia umaraya agacuria uici agacuria kuruta mahu wona utekwenda ugakoraga ati nie pastor ndirakorire itekwenda ndireka uguo na ugakuoti bauru ati uria nyendete gwika tiguo njikaga na uria itendete gwika niguo ngoraga ngika ndukerie kamucumari kau ni kamucumari compass is the basic thing niguo I love this nie ne nyenda kio kia Ngai niguo na ti dini na ti pastor niguo ni kio kia Ngai ti dini na ti pastor ha niona dini acha niona pastor niki urona bible kio kia Ngai niguo giki ugikiria no ki digest muturire no ikara wega ndugakuirwo hakiri ni mundu niguo yona mamu wanyu ni agoka kwire Johnny taigwa we kataro ndakwira atiriri ndire na ng'ombe ici ciana uratigire guku ri ici ciana uratigire guku ri umenya irari aki nawe kahoro akimura mathi ndire na uru ndire guku kataro no ndirathukuma niguo ndirathukumira mutumia wakwa uria baba aguthukumagira ndona muruma dia kire baba o muthukumeire niguo kurera mwana atakire favor akire wira wa muciari ni wira waku ni na riu aciari kimuga ni we ndakurerire we akire wira waku arutire mami mami ne toiguithania ukimukemera gwa kutigire ni wira waku arutire gukire aciari ingi maciarire magite we ndwandeire niguo tondu wari kiria careful niguo na wari responsible niguo kai wakiwa ninge responsibility ciothe riu nyanjiria gukuriha ndakuga no amwariria uru acha mami ndinira kwariria uru ni gugucanura ndiragucanura nigetha umenye uranderaga ng'imare ngie na gwakwa riu ndagia na gwakwa ri ngweherere gwaku no ugaga iria ni ciana ciakwa niguo no ti ikwite waciarire na ti Central Bank waciarire mami ati okanyamu wenda ni nie bizo ru no na bare ria i handu hau riu bare yo niyo riu toka kwaririria bare yo ti ho to niwe thigithite aya ndakwira thigithite aya kama nina uri kunjigua ni ndakuigua ni undu wa kwaga ugi na kwaga compass thiini wa life goga kwagithia ugi riu gatura wingi zuzu wikira roboti wathagwo ni mukagu uria arenda wathagwo ni ciana uria irenda wathagwo ni muturire uria urenda kuguo we nduri power of making decision power of making decision ikoragwo na mundu wi campus nigetha ndukarume muciari tondu ungiruma muciari ni uru niguo gikanona no ungi reason na muciari ti uru no ni kuri muguthi kurizoni nake auge ndu wa muruma riu niwe woiga no tiguo kuri kuguo na nginuma kirumi kiu gitinginyita nikio kiragwo thiini wa Proverbs I think 26 verse 2 ati kirumi gitari na gitumi ke guthomera handu hau otanyaga thanga na mumbukire wayo na thungururu na mwererere wayo niguo ni 26 verse 2 noguo kirumi gitagwataga niguo kiria gitari gitumi kuguo mamu wanyu ni aguikia irumi nyingi cietagwo vabo araguikiria oro ngeikirio no mundu ungi na kou niguo no githire na base kuguo we na hinya wa gwithamba kirumi kiu niguo uwe gitingirumirira ciana ciakwa na gitingirumirira muthuri wakwa gitingirumirira family yakwa back to the sender wa mucokeria yani akirigia ake ndaikare na indo ciake na riu bishop ri riu umenye kiria kiho hau ri hena kindu gitagwo fear now fear FEAR ni false experience appearing real experiences appearing real
Kare njũru atĩa na. Nĩ ĩkoragwo ĩ njũru. False experiences Appearing real. Nĩ njũru. Tondũ rĩu ũmenye he mũndũ ũkũrigwo Kai rĩu ngũthi kũrizoni atĩa na mami. Ngũthi kũrizoni atĩa na mami. Ngũthi he mami wega mũno. Ndĩmwĩra mami nĩ anjĩrĩte ngũgũrĩra itangi. No my wife. Arakorwo nĩ arendaga nguo tondũ nĩ ararũgamĩrĩra ũhiki wa SYMO. Rĩu kũria atĩrĩrĩ. Mũtumia ũcio mũikarĩte nake mĩaka ĩrĩ. Niĩ ndakwĩra ũrĩra tata njega. Niĩ ndagũkuire mĩeri kenda. Mũtumia wakwa ndangĩgiria ndore mami. Na mami ndangĩgiria njige mũtumia wakwa wega. Nĩkĩo ndĩna campus ta kĩongo kĩa mũciĩ. Nĩguo. Nĩgetha amenye mami akinyaga raini na na amenye mũtumia wakwa towards my mother akinyaga raini na. Nĩguo. Nĩkĩo mũndũrũme arenda gũkorwo ena ũũgĩ mũingĩ na nĩkĩo atuirwo mũtwe tondũ nĩguo koragwo na hakiri. Nĩguo. Angĩrega gũcitũmĩra nĩ atũmagĩrĩrwo. Nĩkĩo atuirwo mũtwe tondũ nĩguo koragwo na hakiri. Nĩguo koragwo na hakiri. Nĩguo. Na angĩrega gũcihũthĩra nĩ ahũthagĩrĩrwo. He kaugo tugaga gũkũ Kenya. Ndereba cia matatũ makanga nĩ mocieraga. Wendere nyongoa. Nyongoa rĩ. Ti ume bara. Nĩguo. No nĩ ũkinyithie kũgũrũ pavement. Ũgerere kũu. Ovatĩke mũndũ ici ciarĩte raini na maĩka. Tondũ we rĩ wĩ biacara-inĩ. Nĩguo. Aya nĩ kũinũka mainũka no we nĩ wenda ũkue tribu cingĩ cigana. Nĩgetha nakuo gwaku kũrĩrĩo. Nĩguo. Rĩu nĩ kũrĩ athuri manyongoeirwo nĩ atumia. Atumia manyongoeirwo nĩ athuri. Aciari manyongoeire ciana. Ũngĩnyitwo nĩ traffic nĩ wohagwo. Nĩguo. Nĩ ũgũtuĩrwo. Tondũ nĩ weka ũrĩa gũtagĩrĩi. Rĩu ndĩra tuone aciari aingĩ manyongoeire ciana. Ena mũrũme no atuire ciana ciake nĩcio arũme ake. Nĩ ugaga ũrĩa mbia ciake cigwĩka. Na mbia cia ciana ũrĩa igũkontrolwo. Nĩ athiĩ akĩũmagĩrĩrio ngoro nĩ Mwathani. Tondũ ihinda nĩ rĩakinya ciana imenye. Nĩ athiĩ akĩũmaga. No gũkũ depend kana nĩ mũigũ. Atĩ amenya nĩ ũrahũrire kandiru ka milioni. Amenya nĩ arahũrire kandiru ka milioni. Aroka gwaku mahoya. Mami ngĩhoya nĩgetha kandiru kaingĩre ndũrarĩho. We cokia ngatho ũrĩa gwaku. Nĩguo. Ndatigia rĩ. Nĩ ngũmũnena mũthee. No ndagũtigia rĩ ndũkĩmenye nĩ kangĩ ndabanga. Mũiganĩre inyuĩ. Nĩguo. Na nĩkĩo niĩ ndiũragaga na ciana. Kwĩraga atĩa Bishop? Ngwĩre kaũndũ kamwe. Na nĩgekũhĩngĩca psychology ya andũ aya mũno. Niĩ ndiĩ ndaruta bengi mbeca cia kũrĩhĩra mwana thukuru. Nĩkĩ? Aingatwo nĩ aikare hau eterere mbeca ingĩ ciũke itatonyetie bengi. Ũmũrĩhĩre? Ndĩmũrĩhĩre. Okay. Tondũ tini arathomera. Arathoma kamũteithia na andũ ake. Na ciana ciake na mũtuna nĩ manĩguo. No kanyamũ karĩa njigĩte bengi nĩ gakwa na Wairimũ wakwa. Nyina wa Werũ. Tondũ nyina wa Werũ nĩ oimire kwao ndangĩteithio nĩ bamĩrĩ yao. Nĩguo. Okire nĩ ũndũ wakwa. Twaciara thirikari ĩngĩ haha. Yatũkorire tũrĩ ithuerĩ na ĩgathiĩ ĩmĩtige tũrĩ ithuerĩ. Ka gũkĩũraga na andũ marathiĩ. Na nĩ kũrĩ ciumaga ũguo cikaga gũkũririkana. Nona? Na niĩ itarakĩenda kũririkanwo nĩo. Niĩ na ciana no thũkũmĩte mĩaka mĩingĩ. Nĩwe. Hau nĩ hega. Ingĩ na mbia na ciana no ũtarĩ na hakiri. Ũguo rĩ, atĩ we na ciana no thũkũmĩte mĩaka mĩingĩ. Niĩ na ciana no thũkũmĩte mĩaka mĩingĩ wa SYMO K. No agĩrĩirwo nĩ gũkorwo na mbeca nyingĩ. No agĩrĩirwo gũcihe. No agĩrĩirwo kũhoya ũrĩa ũngĩ. Nĩcio ciagĩrĩirwo gũkũhoya. Na to mũhaka ndĩcihe. Ciakinyia mĩaka 18 atakĩrĩ ciakwa. Nĩ cia thirikari. Nĩ cia thirikari. No rĩu maũndũ nĩ vice versa. Aciari rĩu nĩo mahoyaga. Rĩu katarĩ guo rĩu ũrimũ. Nĩho ũrimũ othe ũkoragwo. Na irumi rĩu ũrarũmĩrĩria ciana irumi na gũcienderia guoya na gũcitũria na guoya. Nĩkĩo itarĩ ũndũ wao igeka. Na rĩrĩa mwana akaria raici nĩ wamũhĩngĩcire agakorwo abutĩtwo wĩra. Nake akoya banga akũrage. Akũmene mũno. Agĩcaria kĩrĩa akũnengerire. Rĩu handũ hangoragwo nĩ ciana nĩ tondũ wa indo ciao rĩ. Ndithũkũmĩtwo akwa twĩ na mũtumia wakwa. Nyina Werũ athi na kũu endia nguo ciake akanjia baba
ndina ngiri 20 ngamwira ikatiriri ithano twara haria tuigaga eka account katahutagio kagoti nginya thaa ici ona riu gatingehutio ka mbia muno kau gatingehutio Rania kare guhingura ta koe kau gatihutagio na ithano ri uikie ya kawaida icio ingĩ ucokie wĩra-inĩ na ni kamwĩra mam nĩ ndona ndĩna ngiri 100 akanjĩra to ũrĩa tũgĩkaga ngamwĩra ndirikania nĩgetha ndigathũkie akanjĩra kĩbaũ hatahutagio nĩguo 10 wĩcokerie ngatho nĩguo icio ingĩ gaya ũrĩa ũkwenda nĩguo hĩndĩ ĩyo rĩu ngahe ciana ngamahe nĩguo na makona mũthee nĩ akoragwo na mbia no niĩ ti wa wĩra wakwa thiĩ na kũu acarie mbeca ndinde gwake ngĩgũthagũtha mũrango kana thimũ kana niĩ wĩra ũcio ndikũrutania narega ũkamũrũmĩrĩria ciugo ta reke ngũthomere handũ nĩgetha nguonie ciana nyingĩ ũrĩa ihana rĩu hamwe na aciari ao Bibilia ĩroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Akolosai Colossians ti Corinthians Colossians Colossians chapter 3 verse 21 verse 21 na ngwĩre kaũndũ kangĩ Colossians chapter 3 verse 21 ri ndĩrĩ reference ndũrĩ handũ hangĩ Bible ng'ima ũngĩona ũũ no hau tu harauga atĩa haroiga atĩrĩrĩ na inyuĩ maithe tigai kũrakaria ciana cianyu mũtigatũme igĩe na kĩnyiria cimunyarare kĩnyiria nĩ ũrĩte kĩndũ kĩnyiria ndũkengwĩre brother kĩnyiria no weke na kĩnyiria no ũtahĩke akĩrĩ wona ũguo geka ũgatahĩka na kĩnyiria nĩ kĩrehaga rũmena no ũmene kĩndũ kĩu maica-inĩ maku mothe ũkĩmene tondũ kĩndũ kĩu rĩ nĩ kĩarahũra nyongo yaku ya ndĩraruta wĩra na njĩra yagĩrĩire rĩu aciari aingĩ rĩ nĩ marahũrire nyongo cia ciana ciao onaga thimũ ya nyina handũ hauge harũ mam augaga ũrenda cigana tondũ thimũ ya nyina ndĩrĩ yahũrwo ya kũrathima mwana ĩhũragwo ya kũmũgeithia na kũmũrũmĩrĩria mũrigo he rũmbũrũ-inĩ two nĩ Roy scheme na nĩ rũngenagia nĩ tũgĩ ũmwe tu wa nyũmba itũ nĩguo no korwo nĩ ndarũinĩte ingĩ thĩ tũgĩ ũmwe wa nyũmba itũ arĩa hũna rĩ tũkarĩa rũitĩki no ti tũkarĩa the gross nĩguo nĩ tũkarĩa the net korwo nĩ wĩkĩte mathabu he kĩndũ gĩtagwo gross and net to no ũrĩe gwĩka atĩ ũrĩa ta nyanya ũrĩa kamũkimo kanini hau ũnengereria ũndũ andũ mategũkuona karehe gothe ũguo producer ararĩa mũkimo ararĩa na ithuĩ tũtirarĩa no wone mũkimo mwega ũũ na wenyũre nĩguo no wona na ũrĩe ũguo mũkimo ũyũ kanua rĩ ndũrĩ na thĩna mwĩrĩ nĩguo njũria nĩkĩ ũtakĩ ũraingĩra nda ũguo no amwe kũũtua kana ha no ndĩũtue no ndĩũthũre nĩguo na no merie nĩguo rĩu rĩrĩ ndameria rĩ ndaũtua part ya mwĩrĩ wakwa nĩguo kaĩ ndagĩgũtua part ya mwĩrĩ wakwa mami wacoka gũthiĩ gũthũkĩra nda kaĩ SYMO ndagũtua part ya mũtũrĩre wakwa wathi gũthũkĩra nda rĩu aciari aingĩ nĩ arĩa mathũkĩire nda cia ciana ciao nĩguo na itingĩhota kũmatahĩka tondũ gwĩ kĩndũ ũtangiumanio nakĩo nyũmba na rika icio itiumagwo nĩguo
ngũrũma biũ. Twakĩrũma nyingĩ. Ona wakĩrũma kĩnene. No ndũĩ niĩ nĩ gũthomithia ndĩrathomithia. Mũthikĩrĩria ndĩrathomithia atĩrĩrĩ atĩ mũkimo ta ũyũ. Wakĩninĩra. Producer agũrĩa gĩ. Na nĩ mwega ũyũ. Mũkimo ta ũyũ. Mwawonire kũ? Agũthomithia. Ingĩkwĩra thũra no ũthũre. Nĩguo. Nona? Ingĩkwĩra tahĩka. No njigire ciara kanua. No njigire ciara kĩ? Kanua. Kanua. Kũrĩ ciana nyingĩ irageria gũikia ciara kanua. Okay. Itahĩke aciari. Na nĩ ma bishop. Very true. Imatahĩke. He kĩrĩa ĩ. No wambe warie. He mwanake wĩ mabũrũri ma nja. Na tondũ nĩ athire na akĩgacĩra rĩ. Ĩ nĩguo. Agĩtũracia aciari ake. Nĩguo. Baba ngũrĩra mũgũna mũna. Nake nyina akamwĩra nĩgetha ndagakĩrwo. Ani he andronire kĩa no ngũgũrĩre. He karedio haha. He karedio haha nĩ nyina akĩarire. Na gaka magathiĩ ma. Nĩ nĩkĩ areka? Compete na ithe wa mwanake ũyũ. Nĩguo. Tondũ ithe wa mwanake ũyũ nĩ akĩgũrĩire mũriũ mburoti 4. Yo? Nake akagũra 2. Ĩ nĩguo. Rĩu aciari aya rĩ. Nĩ maratiganire. Nĩguo. Nĩ maradivorcire. Ĩ nĩguo. Nĩ ũndũ wa indo ciao. Cia mwanake. Cia mwanake ũrĩa. Taigua ma. Rĩu mwanake nĩ arenda kũ-develop indo ici. Tondũ nyina nĩ aramwĩra develop ici agũrire. Nĩguo. Nake ithe nĩ aramwĩra develop ici agũrire. Rĩu mwanake ũrĩa rĩ. He is torn in between. Ndakwĩra. Na niĩ ahoya kĩrĩa ndĩramwĩra. Merĩ marĩ magecia icio. Okay. Nĩ ũgoka kũ-develop woka. Oh. Nĩguo ũramwĩrire. Hau nĩ ũramũteithirie. We mami icio 2 ũgũrĩte rĩ. Handaga mbembe. Nĩguo. Nawe baba rĩ handa thara. Ndware kũthara. Endagie. Ndũkiuga ũguo wĩ mwana wakwa. Nĩ niĩ ndauga rĩu tondũ rĩu rĩ haha hatirĩ kĩndũ kĩanyu. Nĩ indo ciakwa. Rĩu kwanza nĩwona hau ndũngiuga ũguo. Rĩu hau nĩho. Hau ndũkiuga ũguo. No wahĩtĩrie mũno. Tondũ rĩrĩ ndagũrĩte indo ici nĩgetha ũdevelop. Tiga kũriganĩrwo ũndũ ũmwe mami. Wĩ mũtumia wa baba. Niĩ ndũrĩ mũka wakwa. Na nĩ niĩ ndauga ũguo. Na nĩ niĩ rĩu ndauga ũguo igũrũ rĩa indo ciakwa. Ũrĩa baba akanjĩra igũrũ wa indo ciake. Na mami kwanja ũririkane ndũrĩ kĩndũ baba muoyo. Na korwo gũtigũthiĩ ũguo citiganwo nacio. Cikare ũguo. Rekei cirĩo nĩ mbwe na hiti. Nĩngoka gũcingata ndoka. Ndũkoya kĩrumi bishop. Kĩrumi gĩa kĩ? Ta njĩra kĩrumi kĩrokĩra haidũ. Kaĩ ndĩgĩthũkũma indo ciakwa ihe kĩrumi. Itingĩkũhe. Itingĩkĩhe. Hei kĩrumi nĩ tondũ wa indo cianyu mũthee na mami. No ti indo ciakwa iria ndĩmũnete. Mũcoke igũrũ wa kũmũnengera mũnjikĩrie kĩrumi igũrũ wakĩo. Nĩkĩo kĩu manku cia thoma. Gĩtingĩnyita. Okay. Ngũthũkũma rĩu nĩ hĩndĩ ya saving rĩu. Nĩguo. Hingũra gũkũ bengi cigana ũna. Na ndũgatrust brother ciaku. Na ndũgatrust sister ciaku. They are worse than your parents. Brother ciaku na sister ciaku. They are worse than your parents. Tarĩu haha he mũndũ watigĩire sister yake twana. Nĩguo. Rĩu sister yake ekĩraga nguo cia goro gũkĩra ũrĩa wekĩraga na nĩwe ũrathũkũma. Na twana tũu twĩkĩraga nguo cia mũtumba. Mana atũmagĩrwo ciana mbia akagũrĩra ciake. Ciana ciake. Tũtironire haha social media mũtumia waruta wĩra. Mĩaka ngiye kana 10. Agĩtũmagĩra mwarĩ mbia haha Kiambu. Nĩ ndaririkana rũgano rũu. Mwarĩ akĩmwĩra rĩu ũka mami nĩ savĩte milioni ciaku 2. Nyina agĩkinya gũkũ ndakorirwo na ndururu. Na nĩ mwana wake wa kuma kĩrĩa. Maume ndĩrĩ kũrĩa thĩna ũrĩa twĩnaguo wa family na management ya kwĩbanga nĩ mũritũ mũno. Nĩguo. Mwana wakwa wĩtagwo Samire. My son. Rustborn. Nĩguo. Nĩ agũthirwo nĩ ngari nduthi igũrũ. Na ahũthĩrie milioni 1 na ngiri ta 300 ciakwa.
kumuthondekithia kuguru kuu na nginya gwikirwo cuma insurance ri ni renda kumuriha nake muru wa nyina uria mukuru ri ni arabataraga mbia riu Samia aroka hari ni aranjira baba ndenda kunengera wawiru itu mbeca ici ciothe to ndienda kuone na thina ndamuroka ataikara giti giki gwakwa gwi gategetagwo hot chair nikoru kau mangiikarira ndamwa ni uri mukaguo ni uri mwana menyerera gwaku na urore gwaku ucio ena gwake na indo ciake ndukwamwirire baba nawe ndukwenda nie heke ndungwititie mbeca ciaku cioima uhingure account uige mbeca ciaku ni ciaku na mukaguo na mwana nake uri na muka na mwana ni acarie ciake na ngikiona arenda ciaku ri eguthithie ngari enduthi iguru arihwo ni makwirorera bishofu eni kou ni kuogorora ciana na gucitara tiga kwenda uyu ahinyiririo uyu kana uyu ahinyiririo uyu waweru wako ni mundu wina mbeca ciake nawe waweru wakuona nawe mambo menyerere gwaku nie na nyukwa ni turierwo itiki na ni ungienda to nginya ni ungienda nau gutire kirumi gigutigera ni tondu utonga waku niguo no nyingi ti magikurekererie marandekererie kathi kionje ingionja ri ni mandore niguo na hindi o wonje-ini wakwa ri ni ndie kiria ndasavite yeah. Mundurume mugi wina hakiri urahuthira campus ri ni ehithagira niguo nikio ciugo cia Gikuyu ciugaga mundurume ndonagia mukanjegeke cieri ndukamwike uguo mutumia ekagwo uguo no ino niramekire ukunikite ino ri nake mutumia akarima nake akehithagira twake mutumia kugia na account yake ti mehia ya niguo agirwo kura ni muthuri agikura na ki angiambia kurira hau murango-ini no riu ni athuri kugiria tumia makoro na account ciao nigetha mature mari ngombo ciao tondu Biblia yugite mwagi ni ngombo ya uria wina cio niguo ya mumiathi na mundu utari athuirwo ni nginya andu ao kora hau bishofu kwa akiaria akiri guo nguthomere ni ndirakimenya uguo ni ma mundu utari athuirwo ni nginya andu ao ni Dimoke 17 verse 4 kane verse 7 ekaguire Biblia ile tari na thimo nani agithie kunerio hau keguire ni ha kandigitinda ngwirite ashati thimo 17 ndi mugwanja ni kiria ni gutindikwo ni bururi ti ati ni kwenda ashati thimo 17 we ni koherethu reke ndore koherethu we ruta mawira maku na ndute mako haha kore gitindo rorete mako ta no ndagagithie biu koherethu cigana imwathani aca ni ikoragwo ri Proverbs irari uhoro wa kingeria ku Proverbs 19 tiga kundeithia nie ni kwa ndeithitie mbere yo dikiriria Proverb 19 Proverb 19 verse 4 nyanjirie verse 4 utonga niguo wongererithia mwene arata aingi no mundu muthini ni kweherwo eheragirwo ni muratawe utonga wongerithagiria itonga ni iria arata ingi ona itoi na itiri bata nacio ugikorwo nduri arata tiga gutinda ukimena andu wirore wareti nduri kindu utonga wongererithagia mwene arata aingi ungienda nyukwa na thoguo makorwo mari arata aku iguru ria gukorwo mari aciari aku tonga tondu utari ni magukumena kunyarara gata shit ona ciana ciaku cingikorwo riko-ini ciana cia yua brother uria mutongu ciuke wone ciaku ciaingatwo eherai niguo kageni hau ni ma eherai niguo kageni hau ni ma na thii mutahe mai na kuria thii mutahe mai na kuna muhura nyororoka niguo kageni nigetha mana maku maingire kwanyu kwa nyumba mena maratu ma safari boot mana ta kugathiriria koko
no kaigua ginya nyukwa ugite tathi na hau thini muoe maegi matumbe maegi meri na tutu tukuhiagira ni bara haha oye tutikoetwo kindu acio ni waciari tukuneagwo thaburia tukure ya ngima acio ni waciari aria twi nao brother na konduri umwe wao I really salute you and I say may God bless you niguo muciari uria mugi aiyagira mwana wake uria utari kuri uria uri na nima na akahitha na ndoige niguo tondu no cio utari no akagia jamba nyinyi ndinyakagwo niguo no tie kumena ciana na gucithurania na nikio ginya wa supo inire maitu tiga kumena timo tondu kaga buti ihurite ti kwendete mwanake ucio ugwitwo etagwo atia wasupu ti aciari athurite niguo uria woka ihurite uria woka buti ihurite niwe muciari amukagira niguo twe na aciari mithemba iyo aingi magacoka magaciara imundu ingi ngigu cithoire aria nyina aria maciarire mucii citinda cikihurira manyina thimu cikimenagiriria yangi nigetha aya ari matikanagae mugunda na funda ici ri mugunda uti wacio ni wa ithe na mangi kana wa nyina angi nginya ni iretu ne iretu kwanja mairetu makwanja airetu enyu maroge mbeca gukira niguo ngimenya mutikoragwo muri andu mukoragwo mwe next to shit ukoragwo huthitio makontrolaga nyukwa ogu nake nyukwa agakena ino ukoragwo uhana koragwo huthitio ta kindu kingi mahuragire mamwanyi mabita makangangi arekire ati angareka riu mwanyi no ukomena nie maundu meri SYMO hoyaga ngai niguo muturire-ini wakwa mwana wakwa ndakana ikare kwene kana mwana wa mwana wakwa to ni njikarite gwa tata na nganyarirwo nie na ni hoyaga undu ungi munene muno muturire-ini ndikanathwo ni ciana niguo ni tondu ina indo yani ni ugereire maundu macio nyine Njerete gwa tata kuria ndarutaga kivarua twina my wife wawiro wakwa wa miaka 2 na tukanina thiko 2 tukaigwa ni tukuinuka mwari wa tata akaruga makera nyina tamera mai maruga mendore ka Thuruari ciakwa ciothe iho what do you mean ni reka ngwire brother wona ngeragia ndi no rume what do you mean ini ai that is too much at my days it was happening kugwa giko ni kwa happen at my days iri aya marekwa atia na matingeria nigetha mundu akamenwo ni andu andu aitu maranyenda meke atia ni anake akambe makiganite kunyenjera irima na gutiri muhunjia uthikanaga tiri ucogie ni andu akambe nikio njigaga jeci ihite kini tondu yagaikia tiri na no ekenja irima ini ti andu anyu ti andu aitu na ngenda family yakwa muno tondu inyuo muoka mugathi kunyua tiri ugicokio na twirithie na muture na tumai mutukanagia hau kanyejete bwa huru ta inyeni muoka na maitho mewani hau mutikana ticane gwakwa nie ni ngoragwo na mauchungu maingi muno ma life na nikiona ngeri uhoro wa ngai ndina ruo rwa mundu uyu murige turite hinyiririo ni nyina na ithe ni gwitigira kirumi na magacoka the worst thing nyina acokaniria ciana icio tondu atumia ingi ni arogi maroga ciana imene ithe bas ataimaga mwana wake akiuma Amerika agakagwa rucio akaruma muthuri hau akahura roho rwa ritho rikaimba akora akithende kura agathia airport ritho riri ibuo akoria niki ni mwana niki thoguo aturaga uu riu kau gathuri kahetwo kaigwa haraya nikio gwe kundu ngithii ugeithie mutumia na ciana ciake hau mutumia akwire ona ro race harugithi mugeithie ni wa guku na ni muthuri wake ni muthuri akininirwo hinya ni ciana ni mukake akirogire ciana ciothe nake uria akirigwo ni kwikira campaign ari ciana bishop reke twethe mbeca utari na mbia utangigikwo uguo ndikwo uguo no nie gwakwa ni imagine matio nyina akon ni maraigwa mena bata nake muno mathimaga ikare nake kwao na ni gwakwa tondu andu ti kumina ritaru twa Jesu ri mareke ndehe hano hena
O gahora. Atagikiaga. Na riu uguo uraria uria kuhana. Na ndiriri nie ngwiraga ndiriri. You are talking the truth. No igua. Nie ngwiraga ndiriri. Tondi aciari ingi atumia ni mamenyithie ciana kwi maithe. Magicoka makiingira kanitha. Makienda pastor gukira arume ao. Makienda pastor gukira arume ao. Koguo no arugire pastor matumbe na athie na momeke buyu. Na gacai kamata. Pastor anyue na arie. Na muthuri anyua turungi. Kana turungi ona ndari kindu atigirwo. Na ngihura thimu nekoro we bange. Thie ku kiugo uroreka kwi matumbe. No reke ngwire ucio mutumia no ucio pastor bishop. Ndungimahura ukukinyitwo na wohwo utigire mukaguo pastor. Ha katarenda ugi. Ungika atia? He? Ego koma tene thinasara. Atokite. Arabu. Yoka agutha ka komire he ndukihingura na ndoka coka kuria uma ni aguthi gwi pastor ye kwi pastor yathie kainde na thina kagumwira gathie ndi itari serious ndakure niki we ni njikarite na mutumia tukenanire hangega gikeno ni mundu ni ejehererie bullshit. My wife is in my house to make me happy and me to make her happy. Niguo. Ingimunyarira ni akure akonera ona njoro wa makara. Niguo. Ti aguikara tuhanite tutire kamiti. No. Akoro drona gike. Tutire kamiti. Ni andu igana riu ha me America. Ni andu igana me ha me America. Moyaga kao guku magathi America. Mutumia ucio akamuhanga icondo tari wona. Magathi gutigana. Na kore umenye kwina child support. Utamutumia waku ena ciana ithatu cia miaka 8 hau. Icio ciana ugatigana nacio cia hura miaka 18. Tari ukombo wa ngoma. Na tariu hau aria bishop ri kwaria mari tondu dana kithikiriria seminar cia makanitha ri nona athuri ingi aria me makanitha mangitua kwaria tondu dana korwo handu ngaigua ukiingatwo kanitha ario kihiuka ukiingatwo uria athuri metagwo seminar ni kuingatwo maugaga atumia ni angathia muno kwanza ao ni kuingatwo ngwiraga ke kimwe mathire na nyina magikora bunda bara nyina kira bunda skrera ikingathia kege kimwira mamithigana nao no kone ya kanitha tawe aya tondu ni angathagia tondu guo niguo ngathagiria baba na athuri matirenda kwaria matikaingatwo kanitha ni ikare ai ni ingatwo niki muikaraga ndui ni ndungijikira kibiriti ugihingire uguo kana uharukie cuba eno unjohe ha iguru andu bishop ndu tondu na ndiraria ndina itheru ndiraria mama kari itheru twina rio gwa kuri no riu kure ni thomaga athuri ni magire sei tondu matirenda kuingatwo kanitha akirwo mukorino wa mbere kuga uguo akirwo mukorino wa mbere kuga uguo nini wa mbere akirwo wa mbere kuga uguo riu ni ndakwira uguo ndina matondu ndanaigua na maya makwa riu ni to kuigua ni guikara thi nao ni njaragiria rume ona tariu ndimwite mweri cigana ni gikunga wa gwitu wira-ini thomaga news kuria Kiambu ni ngathi kwareria athuri niguo ni kumahe uhoro nginya ukona muthuri aiga ngai eika na ni tuguthondeka seminar ya rume bishop tutithondeke seminar ya rume tumete matigi orimu tumete kama tege ikare wonage igua kwanza tareke heane example ndanona wonage atene mumire kanitha no tondu mutumia riu ri no nginya aria kana muthuri athire ngari ni akoma mathaa mau ndangiehera hau arohitie here hau reke ngwire riu tigana kou ni athuri igana me kamiti mohithitio ni akao ati ni manyita twana very true na ni muthuri urenda na mutumia urenda githuki kiehere ni atumia igana me nginya moranagia ka tore weheria githuki urainuka tene yari muthuri de githuki akire githuki na niyo yethaga etinda gutavira gutabu nayo niyo kanithere murende mutware matuini ndero menya kanithe kwa Joy Center ati no ikarire mukaguo ndungithoma niguo ngai ndungithoma ni ugukura ni ugukura na andu manyite difference ya guikarirwo na respect etiguo campus they are lacking campus in life niguo ni raithi muno gutwara ng'ombe ruwi kanywe mai no ni hinya muno kumiforce enywe niguo riu ng'ombe ici ciothe iruwi uria ukunywa ni anywe niguo umuthi angohutirie haria ni tondu atuma thuri ni maikarirwo micii in the name of church ati na mutumia angikatha ithatu tutuma fellowship ndaigwo ni pastor haria
Uiru wa mundurume na muka wathire ku. Bishop ruga ati pastor cio We no ngimenya uria ngumwika chini ya rui. No. Mundu ucio akiagirirwo akorwo agithi na wheelchair. No anyita. Let me tell you something, brother. We are living in a very hard life. Na no andu turera matuine. Tani ukarwa makanitha maingi tumia makaina haria mbere athuri othe makao mainamite. Tondu mationaga atumia maraina, monaga demons in human form. Yeah? Tuthuri. Kinya mathiete handu pate-ini uraigua mutumia ikarite haria uguo na atumia haria itha John. Ndo njoere jacket ya ngari-ini. Kona itha John atengerete. Ona akiri umwe rerirwo nie ndingitigana na kerie. Niwe muriaga. Ucio nake ni agwo muno riu. Niwe muriaga. Waigua ni uguthie nie ndikunyitite. Muriaga kerie guku. Tiga ni kerie. Riu ni pesa iriku we urehaga guku cia guthomithia ciana. Tiga ni kerie. Ucio ni ukombo hana atia ma. Mangai na mekuo mena micii. Ta imagine. Ciana ici ciothe iruraya na iria ingi iguku nicio uria ithekagwo ni nyina atuma mbia na 90% ya andu aya menja matitumagira maithe mbia matumagira bajira. Gonga tena. Kindiro ribu. Iria tomirwo mau nyina agatomirwo ijio. Teithe ni anyuaga. Ucio nyuaga no watumire nyukwa oime kwao. Oke kuu nigetha uciarwo. Ateke. Ucio nyuaga. Kanginyua ki ndumugurire nyanyue. Augaga ni ndi murio wakwa ni ndioyaga joy mangai. Ni ndi murio wakwa. Nikia nsura kera stupid. Idiot. Na ningikuwa murio wakwa. No ngigainde ciakwa ciothe. Na no ndimung'orerie horo. Agetiaga nawe. Ndakwa no ng'orerie John okiraga nginya toro. Don wakwa Ngai teithia John wakwa ndakana kue baba ndaga wakwa arageria John ni thoguo na ndikire no horo andu ni aga othe tari na urure tutire na nyukwa ni yabire kwera nyukwa thurie kwa kiria kambe ngakwe tiro namba 749326 ndio ngwira ni ndikugiaga weta ndirore tiro aria atira thomero ngirigiri ngunyua emwe nganyua rucio Muthuji akainuka ritho riri theru. Muthuji akainuka wega akinya goke akera muka. Let me tell you. Ngwire ni no ngenyuma irio. Ndaria mutwe wa mburi ndinyika. John wakwa. Ndakare kangwe. Nake nyina akoya thimu. John, ni thoguo wathukirie. Ngimuthukia naki. Ndithii wa muhe mbeca nyue njohi. Mamigithi ndikuhete 5,000 nawe ndunywe. Bishop ndenge no aru. Ati tiku mudimu daruma. Ndukahinyiririe baba ndi muoyo nie. Baba no kandathima tiwe mami. Ni baba kandathima. Niguo. Nie. Na unjiraga baba ni muru, urega kuthii niki we ugaikara na kindu kiuru. Unjiraga baba ndari hakiri. Baba ndari hakiri na ni uthomithitie. We niki ureka na mundu utari hakiri. Tia guthukiria baba, no baba. Baba. Tamune thimu baba. Na rucio ni gaguikiria ingi igiri. Icio gwambe ugure kirato no ikarage ukamenyaga weekend ugekeraga raba. No githikanitho ugekeraga thuti. Tathi ucarie thuti iria urenda baba ngugurire. Baba. Mami ndire na uru kwendaga cigana. Ni miario muranjaria na thoguo ri. O ni gutuma ngue. Ndugakua mukuru ucio ni gakwe igiri no muthega mwe 10. Niguo. No ruo ndu matimu. Me handu acio. Mutire. They are lacking campus. Matione video na muticie view ando They are lacking campus. Yeah? They are lacking campus of life. Niguo. Yeah. Jakubu na Esau korone nyina warathimanaga matingetindie magithi gucaria indo. Jakubu angerathimĩtwo mbere. Jakubu angerathimĩtwo tene. No wari na kirathimo. Nĩ ithe. Nake muthuri ndangikurathima atarĩte akahũna. Nikio arera Esau
oya mĩguĩ yaku na matimũ maku thiĩ ũgacarie kanyamũ kaiguĩma ũke ũthondekere ndahũna rĩ ngũrathime nĩguo hũnia thoguo we tiga ũrimũ akuga thoguo nĩ ahũraga ũmaraya ũĩ nyũkwa arĩ wa kaigana ũreciria nyũkwa arĩ wa kaigana nyũkwa tiwe wambũrĩkire thoguo ahũrĩte ũmaraya gathura nyũkwa nĩ gũthura thurire gatagatĩ karĩ othe akoragwo nĩkĩo kanitha-inĩ pastor amũrire nĩ ũgũtiga arĩa angĩ othe akiuga okorwo wĩna hakiri menya marĩ ho nyũkwa wathurirwo onake nyũkwa nĩ gũtiga atigĩte angĩ nĩguo nĩkĩo niĩ itangĩrora thimũ ya mũtumia wakwa arĩa mamũtigire akĩrĩwe wehĩtire nĩ amatiga no matiehĩtithirio kana ũguo no marakĩmũrũmĩrĩra aigua nĩ egũthiĩ ndathiĩ niĩ kaĩ ndĩ na ũhoro niĩ kaindo ithatũragio mũkawa nĩ gũthambio hau e ngundo nĩkĩaiga hau e ngundo aciari angĩ ũngĩũtio ngoma akĩrĩ o ũngĩtwara very true na nĩ kũrĩ ciana cithuire aciari ao with passion na ti kwenda nĩ with passion nĩ ũrĩa ciana icio cianekwo nĩ acia aciari he mwana ndaiguire njĩra ndũngĩnjĩka matharau nĩ tondũ wa my brother niĩ rĩrĩa Ngai akandeithia wĩtue rĩu ningĩ nĩ watiga my brother woka kũrĩ niĩ ikarona ũcio mwendanire niĩ ndĩgũteithagia ta mũciari wakwa na nĩ harĩa ndahota na ndĩgũteithagia na kĩrĩa gĩatigara ndarora gwakwa nĩguo he mwana ndaiguire njĩra ebu uliza huyo na nĩ mamu wao ndarĩ na wĩra wake ona hanini akĩmũkinyire karakara biũ tũrerwo tũtikage kũmatĩĩa nĩguo no twerwo tũtikage kũmatĩĩa rĩ nao nĩ mamenyerere matigatwĩkĩre kĩnyiria nĩguo this is a two-way traffic ciaria angĩ nĩ ithayo mũno wĩra wao nĩ gũikara nyũmba marĩe ciana igathondeka gwao rĩ ta njĩra wewe nĩ hĩndĩ ũrarera we nĩ arerire acoke ikare thĩ hau na ndangĩrĩa irio itarĩ nyama na gwakwa kũrarĩo nyama once na week ũcio wĩra ndikũruta nĩ ũrutwo nĩ mũthee ona nĩwe mwamenyanire na mũthee ngũbia onao ndĩmĩgũhũrithie thĩ niĩ ũtinda ũkĩnjĩra maũndũ niĩ ngũbia agĩkũria kĩ Bishop ngũbia yakũria kĩ ndĩmĩoe na ngũrĩirwo nĩ ciana ĩno ngĩrona yandĩkĩtwo the best pap ever na magekĩra ũguo na ngekĩrwo ũguo ngĩmeraga maũndũ nĩ haha brother ĩno nĩ thĩ gũkũ ti matu-inĩ nĩguo aciari nĩ merwo na merwo nĩ mũndũ wĩna ũrũme nĩguo ti mũndũ wĩna guo kĩa ũtira ũkiuga ndirĩ hakiri nĩwe ũnjakĩire gwakwa and I'm rich merwo nĩ mũndũ ũtarĩ na guoya na niĩ ti ciana ihete ũtonga nĩ wakwa nĩ ninjarĩtie nĩguo ciana nĩ kũrĩa ireaga ũtonga wakwa nĩgetha mandĩko makinyanĩre mũndũ mwega nĩ ũtigagĩra nginya ũcũkũrũ wake magai hau nĩho ngwethaga ti mũndũ ũrĩa ũhoyaga ũcũkũrũ wake mbeca nĩguo ti ndegwa ciana watuĩkire mũhoi na nĩ hĩndĩ cirahikanirie nĩ hĩndĩ irahikanirie na mũtumia ũrĩa wĩ hakiri nĩ ũrĩa ũthiaga gũcerera ciana ciake mena mũrũme ti eika gathiĩ gũikara kũu mweri no na nĩ ngũmũruma rĩngĩ atumia mũtumia wĩ hakiri agĩthiĩ gũcerera ciana ciake akorwo mũrũme muoyo magatwarana cio nĩcio hakiri ndigĩra kĩrumi kĩu mũtiganagĩra kathuri matakĩhinyĩrĩirie na gũtirĩ mũndũ ũramarĩrĩria nĩguo very true na mũthuri athuri matiendaga kerere athuri nĩ akwĩhorerera actually ona mũthuri angĩona nginya nĩ magiana na mũtumia nĩ gũkirakiraga rĩu agakwĩroragĩra ũguo akira nĩkĩ akira mwĩrorere na akira naguo kĩrĩa nĩ kĩora mũciĩ nĩ wora tondũ rĩu wenda ona mweka atia gũtuĩka dictator tiko gũtuĩka baba mwega nĩguo kĩa gũtuĩka dictator no tuĩka authoritative nĩguo that your authority mũrori wa maũndũ ma kanitha rĩtwo akorwo iguĩtwo wega gwake mũciĩ nĩ mũka na ciana hatarĩ ũndũ wa itherũ na Timotheo werirwo nĩ Paulo mũrori wa kanitha mũrori wa maũndũ ma kanitha ũguo wĩikarĩirwo gwaku ndũngĩhota njikarĩrwo nĩ nyina njoke ngatongoria andũ amakanitha marĩa ndĩ namo 56 ngũmatongoria atĩa mũka wakwa njikarĩire na niĩ ndirahũra mũtumia for the last 40 years nĩ authority niĩ no ndĩmũrore ũguo arĩre
na thie kiwa nie ndiuma na uru na ni ndimuthikagiriria ni ngiraga uguo ni akae oro ndagika 45 ita ndiraria ona akakiri na point. Very true. Yeah, I'm not a dictator. Yeah. I'm not a dictator. Niguo. Yeah. No haria careless ni ngumura you are careless here. Niguo. Na ni haria ndirehia akanjira handu neka wega. Very true. Now I'm sorry. I'm sorry. Ona tutiraria sapa guku muthi. Toi tukaria mukawa. Iko yo tirikindu Njerete ta gutubira na mutumia wakwa. Gutubira? Ni najaragia kuria mikawa ire tathiago muno. Agekira bikini. Niguo ndukana no wendete muno gutubira. Ria kwenyukira uguo maita meri. Oigua atiga kuihuria na roho. Oigua wathio mahatari gukiria roho. Uragia Ngai riri ria kwa mwathani. Ndui tuko nduma-ini ndungiriona. Riu mai-ini handu. Oigua ukinyamu kihana kirenge. No riu mai-ini. Ayo kauro kogo wikage mai uguo na maguru. We haria wikarire haria. Na wakwa ndonagio gutubira. Aiko nenda kuonio gutubira ni nie. Iti bondo. Ti uke hutia mutumia wakwa nyondo. Gutubira ni tikaga advantage. Na guoko kuigagio na harungu rwa atumia nduramenya niki kurahutia. Ugo mutumia kiwa Ngai. Ga ugecia ni mai. Ni mai na ni kurikia rarikia. Na ndukeheria hau. Ugeka editing. Atarakeherio Bishop. Mweheragia kundu kungi. Ewe ngirondie handu mwehereti. Mwazo wakoheria kurandararia point. Muguthie mukiumaga. Nginya no banyire heririo. Edi. Ngirumagirira. Ndangenia muno. Ngirumagirira. Niguo. Ngiro kata mutumia mai-ini ugo tamburukitie maguru aigirire mutwe wake nawe uikarire mwena-ini. Nimuriage story. By the way. Handu hatari na. Umweaga horo nginya kwa ati Ngai ntuciare kana kangi. Na turi akuru ngamuriaga kuma naku. To turuganiirio na ngima kano. Uri. Ni uri akenire. Eni. Na ndwagirio kenia ciaria ku Biblia waiga toma nyukwa tore mukenuku. Niguo. No ti atore guikarire kana gwathaite. No. Mami wanderire wega kinjatha ndi kana. Niguo. Akinye miaka 18 ngio ni ruto. Nima ugituka wa thirikari. Riu we ni gitio nguhete. Gitio. Na ngutura nguhete mami. Niguo. Maitu ito ndigagwita ritwa na ndigagutengura mami nigwitaga kioni wanyoneire Ngai wakwa wa keri. Alright awe ngundo kiaiga ngundo kindu yele umuthi ndina raha ndina raha tondu hutitie kuria gutahutagio ndakwira na ngari uria gutaragio nikio njitagwo man kush nie na ndigwagwaga na ndirengaga mwaki kia gwathwo ni nyukwa wi mundu mugima onia mamu wanyu no agimarie na undu wa gwiyatha na gwitua responsible save mbea ciaku na ni kuri hangiriri Bishop ma brother maria makuru kana ma sister maria makuru ru kwenda gutikira ya nini advantage ni kumira toimeire kimwe no ti otuturaga umeire kiu niguo mundu ebange tutioimeire undue ngombo yaku ni very true na nie mutumia wakwa no tigiuka pate cia mucii mumutue niwe meidi tinde akirutumwo kuu no uraruga cabaci no urakaranga irio muikarite na kanyurungu rwa muti to muhaka njuke pate icio nie to nginya ngumugurira mburi muthie mukarie nie wakwa ngamugurire kaguku handu tucemanagirie bara na ndigatiga guteithia mami na ndigatiga guteithia baba niguo no inyuĩ mũtikũnjatha. Who are you in my life? Who are you in my life? Yeah. Ona atakĩrĩ mũhaka my brother akorwo my friend. Niguo. No. I know how to create friends. Niguo. Na nĩkĩo Biblia wega kũrĩ mũrata wa mũndũ ũkĩrĩte mũrũ wa nyina. Nĩwe ndĩracaria. Mũrũ wa maitũ agũtinda akĩndora ũũ. Kiuga nĩndahoire ngoma. Hingo ciothe anyone na straw. Ndarĩ ũndũ angĩnyona njĩre mwega. No anyonire anyonge. Okay. Wanjirire mekagia karima straw handũ hothe he karima. Handũ hothe he karima ũkahũrwo straw nĩ mbarĩ yanyu. O kĩrĩa rĩruta bora kĩrauma thĩinĩ waku.
agaikia na guku gwake na no konge tari kindu gutiri undu moru ungikunyita wi mundurume ta kuhikia mutumia urakuiya atware kwao hau ni horu hau ni horu arakuiya guo atware kwao na ona ungimuingata kiu atwarire kwao gitingimuteithia kereirwo tene ni ma ndagitumitwo gwaku agatahe hau ni horu ucio ni aguguthinia maundu makire mathiurukiirie muturire uyu tunaguo nimo mathiurukiirie na matiaragio ni ahunjia niguo unjia menda kuga ni tuthie iguru tugeke atia na urimu ria twinaguo guku ona tutininite mukama kamuno mukinyite iguru ngai amwire matuini kurari kuria thi guku ni unengerwo kanju yo kanyumba gaku huthio kahuruke hau anduri na mama ngai ni hote ukoma ngai mwene inya wothe itari na nyondo ngai ngai maniri gikua ngai ngai kawanyitwo nĩ kĩe nyina wakwa akĩhũgũra o ũngĩ ngamuhugurania akĩrĩ ta niĩ ngontũrũraga ũrĩa gũkoma orũ kwĩrĩ ngwenda na thutha ũyũ ndĩũigue wĩ igũrũ nginya tũtikarute kĩ ukomani uri to muhaka muko muraruta kawira kau kau andu mo ni twaremirwo ni ma positions brother ma positions nyondo no gairongo ni ciana aca ni ciake ni ciaku ni cia muthe wehe tutirikero raruta no ndiraigua wega andu aku ngakiara no na gatakoro no mutu mwega bice muri uko na mutu mwega ndona maundu maria waria mundu thera mutu mwega ndangiaria ciana ici ina kinyiria ndakwira cikiritwo ni aciari na riu amwe marakaraga muno uria twendete aciari aitu na rikorwo akwa me muoyo mami na baba they died loving me niguo Pairo akwereka guka kanengera nyina ngiri 10 nyumba na ndari o hau kamwe mami toka kamwe na ngiri 10 ina yuka giciga ha kanyamu-ini ka metha agiciga hau ciikarire wiki utari wahutia onake atehutitie niki tari wairwo acoke wairwo toka mbeca ici wanete ni ciake akimwama migiti we ndaheaga ni ukihe ukahe thoguo akionaga ituraga andu akinjirite ni ciake kunjitana kuu ngugu ikunjitana kuu niguo tukurerete na uyu o akenja cioro ni kurimia ndarimagia mwana ucio ro ate ani gamuroro ani yeje ko ikumi na wanete ngiri riu no athie conokete nio ndingi guthie inamite ndingi no nginya uikia kindu kia ni macera magaja baba ni kuinuka turainuka mutigethie na wega na mugitongorio ni ngai na mukimenyerere mutigatengerie ngari baba he kindu tukwenda kumunengera mutikire tukiri na nyukwa haha niguo tigaigirwo au metha-ini ni itakiri na kiria na nyege cia mbia no ni kuri aciari akoroku ni mukoroku ucio katariguo muru kimenye thoguo ni mukoroku na nyukwa ni mukoroku weherere okoroku to niwe mekuria makunine niguo maundu mothe mekagire hau beka mambo yote hapa niguo utiegua ati baba wanyu ni itangaga amurerete agiitangaga na nyukwa ndari ora we waciarwo warerwo ona thoguo ni araitanga niguo tiga muhara we akone araitanga ri ndatuike example thukume ciaku utegũitanga niguo baba okirie kirwo ati ni gathuri kangi kari kahaitu kahonoku no ithe waku ria korwo ndunyua njohi muonerera wanaga mbeca ni ukigurite ndege abakimura ni uitanga mbeca nyingi muno na njohi marikia wakimuria atiriri we no ngonyuaga aca handege yaku yaku pakaga yaku pakaga iyo gurite
Gatiri onaki. Katia cokire gwitu ringi. Gatingicoka. Goka gogo githinjwo. Na gatietwo ni baba. Niguo. Baba igaga tacina iroa hau. Kaneo. Wahe. Muone no guka gate-ini. Niko. Ore nyama irathinjwo haha tukatinia karũa tukaikia hau. Rĩu karũa nĩ kahĩa. Niguo. Rekaigire kanunga mũno. Rekaigire ukaigua ithakuria. Tugatheka. Baba ũyũ nyuaga rĩ. Niguo. Nĩarahota gũtũgũrĩra mbũri. Niguo. Ĩno mami yakwa 2000 baba ikarire gũkũ ta ndaninire mwaka. Niguo. Ngĩmũria baba nĩkĩ gĩgũgũkenia biũ ũikaraga wĩ mũkenu. Kejeni ndĩrenda kũhikania. Hikania baba. Akĩamba akĩhikia maitũ. Niguo. Magĩikara nake mĩeri ĩyo. 6. No nĩ mũgĩ ahikirie maitũ taheagwo ciana. Okay. Baba akĩnjĩra niĩ ndĩraigua kwenda gũthiĩ Amerika. Ngĩmwĩra baba ke mbeca. Niguo. Thiĩ woe visa. Baba oire passport mũthenya ũmwe. Oire visa mũthenya ũyũ ũngĩ. Na mũthenya ũyũ ũngĩ arĩ Boston. Na akahikia mũthũngũ baba. Kahikia ũheage gĩtĩo mami mũnini wake nĩ mũthũngũ. Rĩu ũyũ ũngĩ nake. Ũyũ tia gĩkĩ atĩ. Athire kũrĩa akĩona mũthũngũ. Na baba akĩgũra nginya ngari. Na baba agĩikara maica marĩa endaga. Niguo. Ahũragĩra mbica, ahũragĩra thimũ. Tũkaria nake. Aikarĩire balcony-inĩ. Ĩya nĩ highway. Haha. Ena whiskey. Ageta matha akangeithia. Mũthũngũ. Rĩu baba nĩ akuire. Niguo. 2006 agĩkua nĩ ũndũ wa mũrimũ wa ngoro, cardiac arrest. Ona anorete mũno. Okay. Na akaiganĩra. Rĩu ndamũgĩra nĩho thĩna wothe warĩ. Tondũ ndamũgĩrire nĩ ndagĩrire kĩimba. Okay. Ndathiĩ Amerika. Ngĩthiĩ kũu mami agĩkĩnyonia harĩa baba aragĩkomaga. Nĩ mũtũrĩre wa Amerika nĩ different na wa gũkũ. Kenyonia tũindo twake akĩnjĩra kuga kĩrĩa ũkũhota. Mũra wa mbere ngari tondĩ kuga nĩ yaku mami. No ngĩkua nyundo na thoba, indo icio ndagaga. Okay. Nyundo, thoba, na kabuti, nĩ ndĩ kabuti kega mũno. Okay. Ndokire nako na nguo ciake ngĩkũnja ngĩrehera ciana. Citũ nĩgetha makĩone. Niguo. No ngĩruta kũu ngĩona kĩcuba kĩa whisky kĩarĩ kĩnuthu nginya hau ũguo. Ũgĩte. Rĩu ngakĩnyita ũguo ngoiga. Gĩti kĩa baba. Arogori gũkũ. Ngara ngona gũtirĩ mũcirika. Joy Center. Karabu. Gĩthakanga na kĩoro hau ũguo. Rĩrĩ ngĩona nĩ ta gĩathira. No ndaikĩra ndege-inĩ tũgĩũka na ũguo nĩndahonokire. Gĩothe gĩthira. Gĩakĩrĩ kĩa baba mũndũ ateaga indo cia ithe. Ũyũ maica. Niguo. Tiga gũkuĩrwo maica nĩ mũndũ. For the campus. Follow the compass, brother. The compass says the truth. Na inyuothe mũhinyĩrĩirio nĩ aciari. Namba yakwa ya thimũ nĩ ĩno. 0723 905 0723 905 hũrĩra ngũgũtara ũndũ nyũkwa ategũkũruma. We nĩ ekũrakara no marakara make matigũkũ affect. Nawe wake gwaku ũtige ũrimũ. Na mũkĩmenye rĩu ĩyo nĩ party ya counseling. Party ya counseling. Tikĩhunjia. Ona itakĩrĩ ndahunjia niĩ. Niĩ itakĩũkaga haha kũhunjia. Nĩguo. Na mũndũ wothe ndeka counseling na mbeo ũtũme kĩrĩa ũratũma. Counseling ndĩagia maga 4,000. Akorwo nĩ gĩa gũteithia nyone 4,000 haha. Namba nĩ ĩyo. Na ti gũgũthaitha nĩ ũrĩhe gĩthomo. Hallelujah. Thank you Simon. Thank you mũno Bishop. Asante sana. Ndakena mũno. Waria ciugo nditũ haha no warekania. Na mwanyita video ĩno mũshare. Na andũ matige guoya. Na Bishop nĩ tũgũthondeka seminar ya athuri. Tũgũthondeka seminar ya athuri. Reke nyambe mũico wa mweri ũyũ rĩ. Hiyo ya Gĩkunga. Kũrĩa kĩa Kikuyu. Ndarĩkia thoka harĩ tũgacete ngĩ.
na mugitwire uria mukwenda tondu biu ni turabatara guthondeka ya thuri na no tuthondeke seminars bishop no tuthondekage ya thuri ningi twina huru ithu twina Blue Spring twina Sahara tukamathondekera kaundu kega magoka ngamariria na matikuriha aca tutire marihagia niguo ati kundiha 4,000 aca no ngari ta 1,000 ya murango-ini ni undu wa ukiriha huru nima mundu akariha tukamera entrance nikina hii nikiri kanyamo karia makaria itiguo kanyamo ga kuria mundu ni tondu ni mukawa ri nduko kakegurira ni akebanga hau akirihega atakira ndothe maria mandathi nima ati ndothe manyua cai na gutire mundu turoragia kurira na kunyuira kiria arenda ku niguo witari thiuruka ku hau ni hega wakorwo ni uringaga waku ringa nitukuringa nyamu ringa ngihunjagia nie ngithomithagia atakire ni honokanagia urenda maringire oku ndaringe atakire kanitha ni huru uguo no ni andu othe ya ti ahonokia theri niguo uraigua ni honokete muno ni akuaga ikare iguru nikuo Jesu ekoragwo ona kana akiamba ta Enoko kwenda urimuni wa dini ni no nducio ndereuga ndugutuma ndige gukorwo ndi muhonoku niguo na ndugutuma ngoro itari na makanitha no makanitha makwa ma Joy Center gutiri ukubundithia urimu niguo nima na ngwiciria the next topic ringi tukaririria nayo ni ya ciana tondu aciari amwe riu nao ne mareyuraga ni undu wa ciana nayo ni gako editu ni ndamiona ndona hari ogerete itiguo o ciana ici waririria ri nacio ni kuri cigiite aciari ukuigana taru hari aciari mataciaraga ma adaptire ciana igire ta meido nyingi ciana cia thi America ri ikiria raisi ti cianyu no muikihikania aciari taje buyi au ni harito aciari acio ngoro ciao ni ciinamire aciari ingi urona haha ni akuo no kuhia marahia no makuire tene na ni mwana ni atumaga muciari akwe na ihenya muciari ro toy guthondeka kuhuthira campus na hau ni tukarora next time tumenye ni atia thank you very much niguo ni mathomithirie ciana cikingirira drugs maundu maingi so umuthire ke ngwire ni wa mwe murathime na mwike wega nio maretitie topic iyo na ngikorwo mwina ciuri ingi mwina cio andikai hau uguo by the way tuko tayari kujibu na by the way haha twina advantage muno muthuri uti muoneki uguo mureci uguo ri wonoka haha na wona namba yake tamuhurire mwaranirie niguo na riu haha no ngutetere njuge ndugake mutigio uguo oru ao mendaga kundia mandiaga makanyonga makuriaga na miromo ngoro ile cire kuraya aria ngine kunuma itandiwa itandiwa nginya thimu-ini kibundu kigima kigurite thimu ya goro ikanuma ndire wa bamire yao ndire kindu giake ndirenda ndure ya kwao ndikomaga nake mana nyina ero no rio urakurumwo nake ndambite kwirora aingi ni kimundu gia kurithia kirungu rwa muti kana kibochi gitigeirwo thimu ya nyumba ya igurira na wifi yatu kiniuru gikana akorumana ni marumane thank you very much thank you muno ngai wa mwe murathime ni tumwendete muno have a good time we mwega njitagwo Kamau Kamori kuma Tayari Land and Housing na ndakunyita ogeni project itu njeru turamita na Nyuki phase 2 tugatinia broti cia 50 by 100 uri ukugura cash ni 180 wa installment ni 210 installment baya abuku na 50 balance yari hena mieri 6 mugunda uyu wi na Nyuki itura ritagwo Mutirithia hakuhi na thukuru wa Mutirithia na ni kilomita 1.5 kuma tauni etagwo Juakali na no kilomita 1.5 kuma Rami ni kundu kwega ni kundu kurakura ni kundu kurakwo kundu kwina mai na neighbors na ni kundu mundu angigura na asetu tugakiuga we karibu muno wenda gutukinyira na namba ya thimu ni 0715 999909 na kiori ungienda gucera office tukoragwo kuria Thika kurigania na Crevas Inn Hotel hakuhi na Shell petrol station building etagwo Mco Plaza twi 3rd floor room 303 karibuni sana na Nyuki phase 2
Murata wakwa ni ndakugeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Maritwa makwa njitagwo SYMO K na ndoka haha gukwihoya na njira ya kwinyihia muno witikire kunyitirira na gwikira rwimbo ruru rwitagwo thino no ta weru-ini rutuike skiza tune thimu-ini yaku. No ndu uria gwika no kuhihinya *837 *1456 hash na weka uguo ni gukorwo unyitirire na njira nene muno. Ngai wa muoyo akurathime na gwike wega.